Akiaria hindi ya kunyabara waki wa barabara tauni-inĩ ya Kitengela, minista wa waki kaunti-inĩ ĩno Alex Kilowa nĩaugĩte kambuni iria ikũruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ igũkanjĩrwo kandarathi ciacio nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtinorĩra thĩ. We cannot at each and every time be complaining of shoddy work. Yet, those contractors who works for World Bank projects, we don't see any complaint pertaining their work. I want you guys to pull your socks. You endeavor to finish your work in time, and you endeavor also to do quality work. Mĩario ya Alex yũkĩte thutha wa mũingĩ gũteta kumana na waki wa bara ya kilomita 1.3 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 40 kuma gwĩ thirikari ya kaunti, makiuga ndĩrakwo ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama watu wa Kitengela hatuchukii maendeleo, tunapenda maendeleo na pia na, lakini hata tukipenda maendeleo ni mzuri tupatiwe kitu ambayo iko usawa na ambayo iko na haki. Kũratuĩka mwene kandarathi ĩno anageria kũhũthĩra tĩri wa gĩkĩro gĩa thĩ waki-inĩ wa barabara ĩno handũ-inĩ ha kũhũthĩra tĩri ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio. Tunataka kuona kama kweli ile mchanga imetumika hapa ni ile yenye wananchi wanasema ni black cotton, na kama hivyo basi itakuwa ni ukweli, tutaweza kuchukua strict measures kwa contractor kuhakikisha kazi mzuri imefanyika. Ihinda-inĩ o rĩu injinia ũrĩa wĩhokeirwo waki wa barabara kaunti-inĩ ĩno nĩ atigithĩtio wĩra gũkĩrĩkana nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Waki wa bara ĩno wambĩrĩirie mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ no tanyĩtwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.